ADHD na dyslexia. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtirĩ tũragĩa na known cause atĩ tuge nĩ kũrĩa ngano kana nĩ cindano. Tũtirĩ na known cause. No he indo twĩtaga risk factors. Koguo dyslexia for now no nĩ risk factors ta rĩu ĩyo nyokcioria ĩyo ya hereditary. Ciana nyingĩ rĩngĩ iciaragwo ciĩ premature, kana gatakinyĩtie mĩeri 9. Ĩyo nĩ risk factor ĩngĩ. Kwĩ kana kangĩciarwo nĩ gakinyĩtie mĩeri ĩyo 9, no gagaciarwo kena very low birth weight. Ĩyo no risk factor ĩngĩ. Mũtumia e mũritũ rĩ, no atuĩke exposed to some toxin substances, ta rĩu twĩtaga ingĩ twĩtaga a lead, mercury, which is environmental. Nyamũ chemicals icio no ithiĩ i affect mwana ũcio. Gũkĩrĩ o kaũndũ kangĩ moigaga, hihi mũtumia e mũritũ angĩkĩhũthĩra nyamũ ici. Nyamũ ici nĩ njohi. Na ndawa. Na ndawa, ĩĩ. Bangi. Ĩĩ, kũrĩ ona na risk factor. No rĩu ndĩraigua ndĩrehũthĩra risk factor. Risk factors, yes. Risk factor nĩ kuga to nginya. To nginya ya. Ona tene nĩ tũroigaga ona kũgĩa mwana wĩ mũkũrũ, especially mothers aya matirĩ thĩna, njoe inyuĩ mwĩ mũnyaka. Ona at 50 no ũgĩe kana na nĩ ũkagĩa na gatikorwo na thĩna. No rĩu tũroiga nĩ risk factor tondũ rĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ mũtumia ena genes icio, no nĩ yarũga ndĩna affect mwana. Ũngĩ rĩngĩ ona nĩ akĩ exposirwo to those toxins, mwana ndanagĩa thĩna. Rĩu ona kaũndũ gaka ka advanced age rĩ, matano advanced age rĩ, no tũraka dispute tondũ ta rĩu ũrakora nginya aciari anini mũno, especially autism, ũgakora very young parents me in their 20s, Kana ka 30s, mbere, na nĩ kana ka ga mbere. kerĩ. Tondũ wakoraga tene hĩndĩ ya mami witũ rĩ, tũtũ twana gũkũ thutha rĩ, tũhinganda rĩ, nĩ tuo rĩngĩ twagĩaga thĩna mũno tondũ mami nĩ agĩkũrire na mĩaka 40 kĩndũ, 50 kĩndũ, na mũno Down syndrome. Ta rĩu ona ũngĩrora ciana nyingĩ iria ngũrũ, andũ arĩa ngũrũ aingĩ mena Down syndrome rĩ, ũkoraga family-inĩ mwana ũcio nĩ wakĩhinganda. Rĩu hau tũga confirm kaũndũ gaka ka advanced maternal age. No these days maũndũ macio nĩ marathiĩ macenjetie mũno, so we don't have a known cause. Andũ nĩ mageragia, ta rĩu autism nĩ ũraiguĩte America he kaũndũ karoigĩtwo nĩ Trump. It's still very controversial, ũhoro wa he ndawa maroiga, a painkiller, mũtumia e mũritũ anyua atĩ ũyũ nĩ risk factor ya autism. Mandagĩtarĩ na makambuni ma ndawa nĩ makiumĩrĩte na makoiga ũtuĩria ũcio ndũkinyanĩire, tũtiũĩ. Ĩĩ. Kĩũria harĩ, how serious is Ceceni hakuhĩ nawe.